Wapi makofi kwake? Kwanza ni Rogosho. Bwana asifiwe. Nitaka kujulia swali Rogosho na nini naga Rogosho dai patni kile nikosia kwenda. Kiga koyo yone mandena na marugo majoragelera tukamboro ipagawa para wena Yesu kwelewe kuoto ya satani. Asante, makofi kwake Jeremano. Bwana ni Rogosho. Yesu akumia. Yeye jitago Jeremano. Gai menyana ngoro ekwa. Dikana mone dosi yakwa. Asione tua takwa. Kideka kaka nao. Na mwani akakuwa ni mandike. Mane amore mana ni amakwa. Woti yoita menyara. Asante sana, makofi kwa hili. Tukana dihela dakikomo na ketunga hiyo ni DJ Chuli. Mwathani Rogosho. Niĩ tuko inanyinaga. No ndĩrĩ o kaũndũ-inĩ kau. Arĩa meroragĩra thenema. He mũndũ ũmũhunjagĩria twakinya mwena wa thenema amwĩraga alright. Asante sana. Na ikiwa hapa Waishi kwa star moja mara nane tena zaidi, moja kwa moja tunakuingilia hapa ishu kipenda zaidi kwenye ruti za introduction. Yes, sema. Yeye kwa DJ Junior Lady kushamania kole kwa Kameme TV. Asante. Wow, wapi makofi mzuri kwa DJ Junior. Elga Kibobo.
Wapi makofi kwake. Niliona no mrenga guthi na mbere no ambaye nikareni na kwenda kwanyu. Rwĩmbo ta rũrũ mwaruonire kũ nĩ Ngai watũma mũruone. Geithia mũndũ high five ũmwĩre nĩ tũrĩũka hĩndĩ ya rwĩmbo. Na mũrĩega mũno na mwĩna riri mũkwambĩte kũhorera kaũndũ. Rĩu ningĩ ndona mũmacanjamũka mwapingi rĩu nĩ ndĩrageria kũmũhoreria ona mũtirahorereka. No tondũ twĩna bishops me gũkũ matongoretio nĩ Bishop JJ na Bishop Mankush arĩ o gũkũ na atungatĩri angĩ atongoria marĩ o gũkũ no tũmaciplicĩte handũ hamwe atĩ twatũkũnengera na igongona rĩa mitha no gũkũra nĩkĩo tuona twambe tũrenge kĩbindi kĩu nĩgetha Pastor Dewa Bull ũtwĩtire andũ acio nao na ihenya tiga arĩa marĩcoka gwĩtwo baadaye nĩ father nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere nginyagia na hau. Na githĩ tũtikĩrĩ andũ wega? Kamũtangĩtambũrũkia guoko ũguo muge mpendwa wĩ mwega ũguo ĩ kĩũndũ. Kwanja ngenaga rĩu tondũ mũtimenaga mũno ta hĩndĩ ĩrĩa ndambatagia mbamba kĩrĩma ũguo ngĩcoka ngiuga kĩarĩ kĩa ngima rĩu ngĩona rĩu mwambĩrĩirie kũnyenda. Haya ta geithia mũndũ high five ũmũge arĩ o witũ arĩ o witũ arĩ o witũ arĩ o witũ. Makofi kwa Pastor Dewa Bull. Karibu sana. Hurira ipendo rwego ukira rwo tumwendete. Kai kuigwa urero wega. Ona